Ndereti ya kuhagura munini wa ngabana kaunti-ini ya Kiambu Nyoro ihariirio ni MCA wa Waititu Julius Macharia na yamukirwo ni karani wa mbunge no kiroko kia umuthi. Ma MCA makiria ma 30 magituika ni mekirite thairi guthii na mbere kwa ndereti ino iria tanyitwo gucirirwo mbunge-ini miaraho ya umuthi. Ndereti ino yukite oriri ndereti ya kuhagura ngabana wa Kiambu Fedinand Waititu irigirirwo onayo guthii na mbere cikaro-ini cia mbunge mathaa ma miaraho. Ndereti iria koretwo ikinyitithio thing'ani gikundi kimwe thutha wa ngavana uyu gwathwo ni igoti guikara keheri-ini oriri cira uria athitangirwo wa ungumania wa makiria ma milioni 500 urathie na mbere. Kuringana na notithi ya ndereti ino, Nyoro acukeirwo uhuthiri muru wa kigina kiria kaunti ino egairwo ni thirikari nene, uhuthiri muru wa mahinya maria athukeirwo gatagati-ini ka mangi. Riu maitho mothe ma aikari a Kiambu marorete mbunge ya kaunti ino miaraho ya umuthi kuona ni ndereti iriku ikuhituka gatagati ka ndereti ici cieri cia kuhagura ngavana kana munini wake. Ngiribotera Inoro TV, njitagwo Ani Ngigi wa Nyamu.